Thegio muno makiria gakihokano ragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV Muiruri wa Mugikuyu gwiraga ino niyo ceceni iri rathi na mbere na gutongoria ri ceceni ciothe ri ciko cikimemerekia na rũthiomi rwa Gikuyu guku bururi-ini oro ũndũ ũmwe na nja wa bururi. Nĩ tabarĩra wendete muno makiria, tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka na ngwĩraga kuma mwambĩrĩrio wa kiumia nginyagia mũthenya wa Friday rĩgĩkorwo rĩkĩrĩ haha kuma thaa 1 nginyagia thaa 2 tũgakorwo tũkĩarĩrĩria na atongoria matiganĩte, tũgakorwo tũkĩarĩrĩria na ataaramu matiganĩte, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na ataaramu matiganĩte mũno makĩria tũkĩhutĩria marĩa matũrigicĩirie. Arĩa amwe arĩa tũkoretwo tũkĩhutĩria maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tũkĩhutĩria maũndũ megiĩ mũtitũ wa Mau o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ topic ya tũkĩrĩ nayo nĩ topic mwanya mũno makĩria, topic ĩgiĩ UNGAI oro ũndũ ũmwe na ũtheru, tũkĩrongoreria marĩa matũrigicĩirie na arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ mbere ndaya nĩ wega tũkorwo tũkĩmamenya nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Gikuyu Gwathereruka. Tũtambĩria haha nĩtũmenyanĩtie ũguo nĩguo bwana John coke he mũndũ ũgwĩtwo Mũrage koga mũno mũndũ ũgwĩtwo tũmenyane ithuothe wega na ndarigwo nĩkĩ Mũrage ũmũthĩ agĩkorwo agĩũka gũkũ mũthenya wa mwambĩrĩrio na ũmũthĩ arakĩonekana makĩrĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Martin Chege. No reke tũthiĩ tũmenyane, ndamũgwĩta no okorwo nĩ acenjetie rĩtwa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nĩguo bwana John. Wa mbere nĩ gũcokeria ngatho mwĩroreri wa tabarĩra ĩno itũ nĩguo ya kĩroko gĩkĩ. Ngwĩciria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa tabarĩra no arandirikana nĩkoretwo ngĩcera mũciĩ ũyũ kaingĩ wa kaingĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa matũrigicĩirie. No wega kũmũririkania rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Karanga. Wĩra wakwa mũnene nĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri wa tabarĩra ĩno, na tũrehoka nĩ egũtũthikĩrĩria tondũ ũmũthĩ naguo tũmũkuĩre maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũtheru. Tũthiĩ mũthuri ũrĩa tũgĩtũngana nake mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, na mwambĩrĩrio wa kiumia ndagĩkorirwo agĩũka na gwakĩrĩkanire egũthiĩte gũkorwo agĩcokia mbeca. Mwambĩrĩrio wa kiumia ndũĩ nĩ twagĩteng'eranagia ũgatuĩka wĩna noti ngũrũ cia ngiri na nĩ ũkorirwo ũgĩcitwara kũrĩa bengi-inĩ nĩguo ndũgakorwo cikĩũrĩra. Rĩu gavana nĩ atũthomithirie ũhoro mũnene mũno ati mundu no okire kiroko kimwe auge ati mbeca icio ti mbeca nĩguo na ituĩke ti mbia. Nema nĩguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno wa hinya ũrĩa ũkoragwo hetwo mũndũ. Nĩguo niĩ menyekete gũka gũkũ mũthenya wa mwambĩrĩrio no nĩ tondũ wa ũrata witũ na andũ aya na wĩra ũrĩa tũrutaga hamwe nao. Ũguo onawe ũrĩ ũmwe wa arĩa makoragwo makĩgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Niĩ rĩu hau nĩho ngoragwo mũno hau ati mwena ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Ũhandĩte igana? Kuma ndaciarwo nĩwona rĩrĩa twahandĩte na Ngai mũgũnda-inĩ wa Edeni twahandĩte onake. Ndũĩ kana ũrĩ wamenya ũguo ona Ngai akĩhanda mĩtĩ ndarĩ thĩinĩ wake, rĩu twahandaga nake, koguo ndingĩhota gũtara mĩtĩ ĩrĩa ahandĩte. No ningĩ ndikĩrĩ ũhoro ũcio-inĩ wa gũkĩhanda mĩtĩ na ti kũhanda ithuĩ tũhandaga, tugaga ithuĩ nĩ gũkũria tũkũragia. Koguo kũrĩa andũ mahandaga mĩtĩ no ithuĩ nĩ gũkũria tũkũragia. Na ngiuge njĩtagwo Mũrage na ndĩ mũtungatĩri, ndungataga itũra rĩrĩa rĩa Juja Kenyatta Road na matura mangĩ marĩa mwathani akĩhotithagia gũgĩthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Menyekete gũkaga gũkũ mũno gũtarana ũhoro wa family, ndimwe twaragia ũhoro wa ũteti na maũndũ macio ma marĩa matũrigicĩirie no tũkĩmaragia na athuri angĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire kwaria ũhoro wa ũtheru na ũrĩa Ngai aigĩte ũhoro ũcio wa ũtheru nĩgetha tũhote kũrora, tondũ andũ arĩa aingĩ mathikagĩrĩria na rũthiomi rũrũ nĩ mendete ceceni ĩno ya Gikuyu, na rĩu koguo nĩ wega gũka kũmatarĩra gũkũ na gũkĩaranĩria hamwe nao na gũkĩmera mĩtĩ no tũrahanda na no tũrathambia nginya environment to kũhanda mĩtĩ. Ona inyuĩ mũrĩ o kanitha-inĩ na ngwĩciria maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria. No reke twambe tũmenyane na mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũico-inĩ ũrĩa tũĩ kana nĩagĩcenjetie marĩtwa kana no Chege. Bwana John ndicenjetie marĩtwa. Marĩtwa makwa nĩ Martin Chege na nĩ nyendaga kũririkania mwĩroreri wa Gikuyu Gwathereruka makĩria mũno tabarĩra ĩno ya marĩa matũrigicĩirie tũkĩmarung'a
tene nie ngoragwo ndi managing director wa SISI Kenya. Okay. Na kiumia twirigite bwana John ni twagwetangire kidogo ati Ngai atuteithia muthenya wa muthe ni tuguka na mutungatiri murage niguo nigetha turungange hanini uhoro wa witikio tondu bururi uyu bwana John ungiririkana ni twaigire ni turi andu etikia niguo na njira nene muno atugio gicunji kinene gia bururi uyu witu o kiria andu metikitie ni etikia no riu tutanagikinya hau ni ngwenda gukuhe ngeithi cia athuri eri tondu ni ndirakwirire ngeithi ona akorwo ti murigo ituikaga murigo no kwirikana atiri ngeithi stigioka moko matherio ro uguo mundu gitwo Martin Chege njikire atiriri mwana John kindu tara kindu uguo na ndu niguo ndaigua ngui cia itura ritu uzimeria yake anda cia koga muno kuma na meici na ona ndigwiciria ni kuma na andu no uria ngui uigua ne yakugoka igua ne yairiria muno riu ndakihurira athuri aria tukirigainie hau ari muthuri wetagwo nene wa ndereti na muthuri ugwitwo ithe wa Dawini riu ndakimahurira thimu akimera ngui cio ndaigua ta ni ciakura na mukugire utari mwega riu twakirikanira reke tume nigetha tukirorera itura rihana tondu tukiri wa nyumba 10 ndona kuria matura-ini gwira turi wa tongoria twakiuma twathiururukanga kidogo riu twathiururuka na athuri angi maigana ona twaigua gutikiuma na uru no riu na wathuri na gathaka riu ndu coka toro ni twakiambiriria gukiarangia riu tukiarangia ri ndona ta gutherire ndamera ihire keige haririe tondu ni mara ma guthii kuria studio ne makinyari reke nie njumagari riu makinjira wona ndoka ngikugeithie muno ndageitheka muthuri ucio ugwitwo bwana Ndereti na muthuri ugwitwo bwana Mofatika mau majira ndoka ngigukinyiria ngeithi icio nigetha ngwicie tondu magitwirorera ri gakihane ta ndagicoka nacio kimere ndamukira ngeithi cianyu na woiga ciuka ena kanyamu nego kuringana ngeithi cio ciago kama ngomatheri no adirikania ni turari na gicagi na kiumia githiru kuria gathuki mundu niguo turakwirirwo ni baba munini na twakimuhurukagia muthenya wa Friday na ndaheanire ngeithi ciaku oko kuri wa kanja ni ndamutwarire ngeithi na agikinjira riu ri ukimwire marigo riu ni mareruire tiga utama ndagirite hindi riu no gekuire riri niguo na ngwiciria mamwe maria ndokire ngiriaga ri mari maku hago ina thire wako riu nacio ndatoire kugwetwo ngomenya riu thire no wathira na niguo ni gwithitanga agithitanga niguo thini wa studio cito Muiruri tukirira mundu ogwitwo Martin Chege tukurira mundu ogwitwo Murage tukirira mundu ogwitwo Ambassador Karanga Martin acio nä tå kä na å rå må thä thä wa tabarä ya Gikuyu Gwathereruka tå kä rå na maingä megiä marä a matå rigä ciirie na må no må thenya wa må thä twauga tågåkorwo tå kä hutia maå ndå megiä ũngai na ũtheru na no nyende gå korwo ngä menya kana Muiruri no akwenda gå korwo akä menya thĩinĩ wa mawĩtĩkio marĩa tũgĩkorwo tũkĩrĩ namo thĩinĩ wa kanitha na kĩ o mũndũ akĩna wĩtĩkio wake mũndũ ũgwĩtwo Ambassador akĩna wĩtĩkio wake mũndũ ũgwĩtwo Murage mũndũ ũgwĩtwo Chege akĩna wĩtĩkio wake hihi mawĩtĩkio maitũ maugaga atĩa maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũmwe na ũtheru gwĩciria bwana John no twambĩrĩria na gwĩciria atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ tugaga tũrĩ etĩkia nĩguo na makiria muno thina wa bururi wa Kenya gicunje kia 80 harĩ 100 niguo tugaga turi a Kristiano ona korwo Kristiano ni gukire na Kristiano o wa muthemba wao na ari ange muthemba wao no bururi uyu witu ni wetikia na njira nene muno na ningi twehera ningi hari a Kristiano ri ni tukire na andu ange makoragwo na mawitikio mangi ni kuri aitheramu ni kuri ahindi ni kuri Buddhists twina mawitikio maingi muno ona African traditional religion tukirio nao na ngwiciria kiria giatumire twicirie muno kwari uhoro wa utheru ta ungai ri tondu omani ati utheru ni ungai mitugo iria ithuĩ twakurire nayo ri ta niĩ ngĩkũra tondu ni ndagĩkũrire ngĩtwarwo kanitha-inĩ nĩ aciari akwa ngĩcoka ngĩkiuma hau kuma Sunday school ngĩkĩingĩra kanitha-inĩ na ngoretwo ndĩkĩrĩ kanitha-inĩ mĩaka ĩyo yothe ri nĩguo
nĩ kũrĩ maũndũ ndanyitire ndĩ mũnini megie ũtheru ona megie wĩtĩkio. Okay. Na ngwĩciria tũkĩrunganga maya nĩ tũgũkĩrora ona ndini iria ingĩ ũrĩa ciaragia ũhoro wa ũtheru na maũndũ macio mangĩ ma wĩtĩkio. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, thomithia mwana njĩra ĩrĩa kũgera no na hĩndĩ ĩrĩa agakũra ndarĩ hĩndĩ akamĩtirika. Thomithia mwana njĩra ĩrĩa kũgera tondũ meciria ma mwana rĩ makoragwo me page ĩtarĩ kĩndũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe wahũrĩrĩria thĩinĩ wa page ĩyo rĩ kana ga CD gatarĩ kĩndũ kana ga USB ka drive gatarĩ kĩndũ, kĩrĩa wekĩra nĩkĩo gĩikaraga hau thĩinĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũngĩambĩrĩria kũrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie na maũndũ ma ũtheru kuma kwĩ perspective ĩyo ya wĩtĩkio rĩ, angĩkorwo no tũhote gũthomithia rũrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na hihi thikũ iria ingĩ tũrĩgĩthomithagia rũrĩrĩ tondũ ngwĩra nĩ twagĩtuĩkire arimũ a rũrĩrĩ, twambĩrĩrie kuma thĩinĩ wa dimension ĩyo ya atĩrĩrĩ, mwana witũ rĩ egũthomithio kĩ maũndũ ma rĩa matũrigicĩirie na maũndũ motheru. Rĩu kuma level ĩyo rĩ mwana ũcio anyita maũndũ macio rĩ tondũ nĩ mambĩrĩria gũtuĩka ũrĩa tugaga na gĩthũngũ inculcated ta value thĩinĩ wake kana nĩ mahũrĩrĩrio thĩinĩ wa mũtwe wake na matuĩka mũthingi wa maũndũ marĩa etĩkĩtie rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa agakũra rĩ ndakarirũka maũndũ macio. Ũguo gwĩciria hihi no twambĩrĩrie rĩu kuma hau twambĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ, wĩtĩkio wa ũkristiano rĩ ugaga atĩ ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie, wĩtĩkio wa gĩithĩramu rĩ ugaga atĩ ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie. Na uga mwana nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthomithio maũndũ matiganĩte megie ũtheru. Mwana wothe no nginya athomithio maũndũ ma wĩtĩkio. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya? Angĩkorwo thĩinĩ wa wĩtĩkio cio kwa mũhiano thĩinĩ wa wĩtĩkio cio ta rĩu ithuĩ twĩ Sunday school rĩ nĩ tugaga memory verse ĩmwe tugaga nĩ Thaburi 24 nyamũra-inĩ wa mbere, thĩ nĩ ya Jehova. Ona hĩndĩ ĩyo twakiugaga tũkĩrĩ tũmũndũ tũnini mũno handũ ha kuga thĩ tũigaga ndĩ thĩ nĩ ya Jehova na indo iria ciothe cioire kuo andũ othe na mabũrũri mothe. Ũndũ ũcio ũga form basis ya wĩtĩkio wa rĩrĩ atĩ nĩ ũramenya we wĩ ta mũndũ rĩ kĩrĩa gĩothe wonaga na maitho kĩombirwo nĩ Jehova, kana nĩ kũrĩa igũrũ kana nĩ matu mairũ kana nĩ merũ kana nĩ thĩ nyũmũ maria marĩa manene nyamũ iria ciũmbũkaga iria itambaga ciothe ciombirwo nĩ Jehova. Ũguo nĩ that formed the foundation ya wĩtĩkio witũ atĩ thĩ nĩ ya Jehova na maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wayo. Mũndũ gĩtũmbũragĩrĩria hau maũndũ maya ũkuga atĩ maũndũ megie wĩtĩkio tũkĩrongoreria marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũmwe na ũtheru. Ũngĩenda kũrora mũno thĩinĩ wa wĩtĩkio kana ũhoro wa Ngai rĩ, wendi wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ mothe ti tondũ-inĩ ũmwe, wendi wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ mothe rĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1 na kĩambĩrĩria 2 mũndũ atanagwa tondũ mũndũ agwĩrĩire kĩambĩrĩria 3. Kĩambĩrĩria 1 rĩ ĩtuonagia ũrĩa Ngai ombire thĩ na agĩtuonia thutha wa kũmba thĩ indo imwe o ekĩraga akĩũmba thĩ nĩ ombire maĩ nĩ ombire thĩ nyũmũ akĩũmba igũrũ na agĩcoka thĩ ĩyo nyũmũ rĩ akĩhanda mĩtĩ na thĩ ĩyo nyũmũ rĩ agĩkĩra njũĩ na agĩcoka akĩhe Adamu wĩra akĩmwĩra wĩra waku rĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ nĩ ũhoro wa kũmenyagĩrĩra mũgũnda ũyũ. Nĩ harĩa hangĩ tugaga ũhoro wa kũmultiply kana kuongerera kana kũhanda mĩtĩ ĩngĩ no nĩ erire Adamu ũhoro wa kũmenyerera, gĩthũngũ yugaga to keep it. Kũmenyerera nĩ kũgũtuĩka atĩrĩrĩ Adamu nĩwe watuirwo manager wa mĩtĩ ĩrĩa yothe Ngai ahandire, akĩmũtuĩka manager wa njũĩ, agĩtuĩka manager wa nyamũ iria ci iria-inĩ na iria ciĩ thĩ nyũmũ na iria nginya ci igũrũ. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ warora Adamu ũrĩa watuĩkire manager rĩ ũrakora atĩrĩrĩ manager ũyũ ona tiwe rĩu wathanaga na tiwe ũcimenyagĩrĩra, ona nyingĩ ciacio nĩ gũthũkia athũkagia tondũ Adamu nĩwe ũkoraga nĩwe ũratema mĩtĩ, Adamu nĩwe ũrahingĩrĩria njũĩ, nĩwe ũrekĩra njũĩ icio gĩko twathiĩ mao tũgakora nĩwe ũratũma njũĩ icio cihuke. Adamu ũcio nĩwe ũrauga ake nyũmba rũĩ igũrũ, Adamu ũcio nĩwe ũrathũkangia mĩtĩ, nĩwe ũrathũkangia nyoni. Ũngĩrora ta rĩu ithuĩ tũkĩrerwo o ũrĩa manager ta rĩu ithuĩ tũkĩrerwo rĩ kwarĩ nyoni nyingĩ mũno, thonjo ciakaga nginya itara marigũ igũrũ, no mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ hinya mũno kuona nyoni ona ciĩhuruta nĩ hinya kuona tũnyamũ tũngĩ twetagwo njũrũri.
riu ona korwo ni nduma ni ciathirire no ni Adamu ninite riu koguo ri maundu maya mothe oro igi uthukangia maundu mothe mokite na Adamu ni mundu uria wiko ri gwa kahinda no uria wikuo na niwe wari atuike manager wa horo ucio tutambitha guthie break mundu ugwitwa ambassador gwicia hena kaundu onae ungikorwo kiaria maundu matiganite megie utheru undu mona witiki niguo bwana John onokorwo muguthi bwana John ndikwenda kwaria muno niguo tondu tukugite umuthi twenda kwaria uria Ngai araiga thiini wa maria maturigiciirie niguo utheru uria uhana na bwana John andu acio nikio tugire umuthi muthenya wa umuthi reke moke andu eri ni ahunjia niguo ni ahunjia ni andu afata muno thiini wa society itu na ni mahetwo platform njega muno thiini wa bururi uyu gukorwo muthenya mugima wa Sunday John riria andu othe marikia mawira mao muthenya wa Sunday riguo muthenya wa kuhuruka niguo ni makoragwo magicemania na andu acio na andu acio ni makoragwo hindi ona capacity ndega muno ya kunyita maundu maria maramathomithia koguo gwiciria kanitha ina mweke munene muno ya gucokia rwi mukaro thiini wa maundu maria maturigiciirie tondu uma ohoro ni jukumu yao bwana John gukorwo magithingata utheru na njira nene tondu John gutwikaga utheru ni keri kuma kwi Ngai koguo no ndigwo ni wira uriku kanitha ungi igikorwo ikiruta aiko ni kuriganirwo ni horo otheru ona ndemeraga kaige gamera ona thirikari agi uri mu ni gukorwo ikiyeheria thiini wa otheru itigire kanitha ni agi ni gukorwo ona igituonia atiriri si wala ini no yathondekwo kundu guku ni kanitha yathondeka tondu kanitha ni mutongu bwana John kanitha turona thikũ ici ndona ni marathie na ndege koguo bia imwe magikiuga ni megucokia thiini wa otheru bwana John no tukene muno koguo no tumurie na hunjia meguku na o ni pope ndimwitaga pope na kile mwitaga bishop koguo ni magio ni gutwira uria mareka ona kure icagi-ini gwiciria tugicokereria thiini wa ikereka ria keri ni megukorwo magitura o mahana ta kanitha ni makoretwo magithomithania ni thiini wa ikereka ria keri na ndirakwira tukiri na mundu ugwitwo Martin Chege tukiri na mundu ugwitwo Julius Murage ondu mwe na ambassador Karanga Martin ni tukiri na rucini rwa muthe thiini wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka muthenya wa Thursday tugicokereria ni thiini wa ikereka ria keri ndukae guthie kuraya.